Mĩaka-inĩ ya 1980 nĩguo mĩhang'o ya kũhũranĩra ihoto cia atumia gũkũ bũrũri-inĩ yanjĩrĩirie ĩmũrĩkĩte atumia na airĩtu. Kuwezesha kina mama ni mbinu ya kuhakikisha mbio iko sawa, yule anayeenda aende kisawa kwa kuanza pamoja. Koguo gũkĩrwo atĩrĩrĩ, mũtumia no aheo power onake nĩgetha ahote kũhũthĩra potentials iria Ngai amũhete. Ũndũ wa kuga atĩrĩrĩ, ahote kũhũthĩra hakiri iria Ngai amũhete, tondũ mũtumia onagio ta atarĩ hakiri agĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra cia mũndũrũme. Na gĩtũmi kĩnene namba ĩmwe kĩarĩ mũrurumo ũrĩa warĩ kuo thĩinĩ wa thĩ wa kũhe atumia ũhoti wa gwĩka maũndũ o ta mũndũrũme, na makĩria gũkũ Kenya na Afrika kũrĩa mũtumia na mũirĩtu matekĩrĩirwo makĩria kumana na ũndũire wa ndũrĩrĩ cia Afrika. No konaga atĩ kũrĩa atumia mahetwo space ya gwĩka maũndũ mao, mabũrũri macio nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere mũno. No especially Africa, mũno mũno nĩ ũgũkora atĩ kũrĩa atumia mahinyĩrĩirio, kũrĩa atumia mataiguĩkaga, mabũrũri macio nĩ matũrĩte thĩna-inĩ mũingĩ mũno. Hihi itanya rĩa kũhũranĩra ihoto cia atumia na mwana wa kairĩtu rĩarĩ kĩ? Itanya rĩrĩa rĩarĩ ho inene rĩarĩ atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ nĩ mũhinyĩrĩrie mũno mwana ũyũ wa kairĩtu, na mũndũrũme nĩ mũtũgĩru mũno kũndũ kũraihu mũno. Andũ aya rĩ, ũyũ angĩheo opportunity rĩ, ambate oke haha ũyũ arĩ rĩ, andũ aya na marecirĩria mwĩcirĩrie ũmwe rĩ, anga to mahote gũkinyũkanĩria hamwe? No o ta kĩndũ kĩngĩ gĩothe kĩrĩa kĩrĩ wega wakĩo na ũũru wakĩo, ũhoti ũyũ wahũranĩirwo ũheo atumia nĩ ũhũthĩkĩte ũũru na maumĩrĩra nĩ kũnyamaria mũndũrũme. Kĩrĩa hekaga rĩ, nĩ atĩ mũtumia basically arĩ acoke harĩa abatiĩ gũkorwo, ti gũka harĩa mũthuri arĩ, tondũ ti competition ĩho in the first place, ti macindano meho, nĩ mũndũ aikare harĩa abatiĩ gũkorwo as it were from the beginning. Kusawazisha sio mashindano na sio kuwakanyagia wanaume, ni kuhakikisha kila mtu ako na nafasi sawa afanye lile ambalo anataka kufanya. Mĩaka 2 mĩhĩtũku, igoti inene bũrũri-inĩ wa India nĩ rĩarutire riboti yonanirie atĩ harĩ macira 10 marĩa atumia mahandaga igoti-inĩ bũrũri ũcio magĩthitanga arũme, macira 4 makoragwo marĩ ma maheni na kũigĩrĩra arũme igenyo na arũme makohwo ũhũthĩri mũru wa ũhoti ũrĩa atumia mahetwo. Tondũ rĩu rĩ, mũtumia atigire gũpasu kĩrĩa kĩarĩ gĩake, agĩũka rĩu nginya kuoya space ya mũndũrũme, na hau nĩho Harũni onaga atĩ nginya atumia aingĩ makĩruci mĩciĩ yao. Tondũ rĩu rĩ, mũciĩ okorwo mũndũ nĩ ahika rĩ, mũciĩ ndũngĩtongorio nĩ ciongo igĩrĩ. Igoti rĩu rĩkiuga atĩ atumia amwe ona nĩ mahũraga arũme ao kana makamabangĩra njama. Arũme mahũragwo ũndũ wa mbere nĩ kwĩremwo. Mũndũrũme ũkũhũrwo nĩ mũka rĩ, onake no ehũrĩte, tondũ ndigwĩciria ũrĩa mũndũrũme mũgima wĩna kĩga gĩake angĩhũrwo nĩ mũka. Wa mbere nĩ ambĩte gwĩtandĩka nĩgetha mũka oke eke atĩa? Amũtandĩke. Na huwa tunawashauri sana kina mama wetu na wanaume na familia, ni wewe kibinafsi uamue. Ikiwa utaona sasa umepata mamlaka uharibu familia, wa kuumia ni nani? Ni familia yako. No gũgĩkĩa mũtumia akaroka ceceni-inĩ ya borithi na igoti-inĩ agathitanga mũndũrũme na thitango cia maheni ta cia kũmũnyita kĩa hinya na ngero ingĩ, mũndũrũme akohwo. Rĩu rĩ, ũrĩa twekire rĩ, twacokire tũmakinyarĩra haha rĩ, rĩu tũkĩoya mũirĩtu rĩu agĩthiĩ biũ, mwana wa kairĩtu wa kahĩĩ agĩtigwo haha. Rĩu ĩno twekire rĩ, yathire not just against ũndũire, yathire nginya against ũngai. Nadhani pale pia tulisahau kidogo yule mtoto wa kiume, na sasa yeye anakuwa na ile hasira kubwa, anaona ya kwamba yeye amekanyagiwa ili mwanamke apande juu, na hiyo ni makosa. Arume a India rĩu marauga atĩ nĩ ta mehia mũndũ gũciarwo arĩ mwana wa kahĩĩ bũrũri-inĩ ũcio, na ona nĩ mehia manene mũndũrũme kũhikia mũirĩtu wa India. No nĩ tũngĩamenyire, we could be wiser, nĩ tũngĩohĩgire na tũmenye atĩrĩrĩ, atĩ ti gũtunya tũratunya ũyũ tũhĩĩ ũyũ, othe nĩ aitũ, na nĩ tũgũbatara o tũgĩteithagia ũyũ rĩ, ona ũrĩa tũmũmenyerere tũtikamũgũithie. Na nĩho ũrona rĩu reaction ĩno ũrona na arũme, tondũ rĩu nayo ĩrakinya handũ ĩkagũtha kĩndũ arũme marĩ atumia matarĩ. He kĩndũ gĩtagwo ego ĩrĩa yũmbĩtwo na ĩgekĩrwo arũme, na ego ĩyo rĩ, nĩ harĩ mũndũrũme nĩ thũrĩte mũno gũthĩretenwo. Gũthuretenwo nĩ kaũndũ kau ga kũgeria gũcokio thĩ. Athuri nĩ magithĩtio thayũ na nĩ ũru mũno gũtiagĩrĩire tondũ ona Bibilia yũĩ mũndũrũme nĩwe kĩongo kĩa nyũmba no ti mũndũ mũka. Gũkũ bũrũri-inĩ, riboti ya Commission ya ũiganania wa arũme na atumia ĩronania atĩ andũ 9 harĩ 10 metĩkĩtie atĩ mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ kwaragĩrĩrio o maũndũ ma atumia. Mĩciĩ-inĩ aciari marũmbũyagia mwana wa kairĩtu gũkĩra wa kahĩĩ, na tũhĩĩ na arũme marĩ cukuru, marĩ kanitha na ona thirikari-inĩ meragwo mũndũrũme nĩ kwĩyũmia. Ciana irarĩkia cukuru igĩrĩ cia form 4, kairĩtu gatwarwo college, mwanake akerwo umĩra bara ũgeturanĩre na arĩa angĩ. Arĩa erwo ageturanĩre nao me bara rĩ, nĩ magire hope mũtũrĩre-inĩ, nĩ anyuia bangi na nĩ erwo athiĩ ageturanĩre nao. Rĩu ũmũthĩ ũyũ ũngiumĩra bara citũ ciothe ciũrĩte arũme bara. Nĩkĩo ũrona kwĩna violence nyingĩ mũno mĩciĩ-inĩ, tondũ rĩu mũtumia ena tũbeca twake, mũthuri ona angĩthiĩ kũhoya karũni ndangĩheo handũ. Mũthuri actually onekage suspect kũrĩa guothe athiĩ, onekage suspect. Tondũ thaa ici thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũtirĩ kũndũ, ndigũkiuga nĩ Kenya gwiki ĩ, no thaa ici thĩinĩ wa thĩ, hakuhĩ thĩ yothe, global, nĩ kũrĩ na thĩna wa mũndũrũme, tondũ mũndũrũme ndarĩ mũteteri. Mũndũrũme agĩrwo kĩene kuma mũciĩ, cukuru, kanitha-inĩ na ona thirikari-inĩ, nake akemena tondũ ndeyaragia, na ona angĩnyamario nĩ mũtumia ndangĩhũra riboti borithi kumana na gũcambio nĩ kinyagia maabitha a borithi arũme, na mũthia oyaga mũkanda akeita, ũtonga wake ũkahukio nĩ macira na mũtumia igoti-inĩ, imwana igatorio mathomo-inĩ nĩ airĩtu, gatagatĩ ka moritũ mangĩ. Aga kwĩgera ngero akaingĩra wĩkinaĩ-inĩ, na nĩkĩo arũme nĩo aingĩ njera-inĩ, na nĩo rĩu aingĩ matarathoma, nĩo aingĩ matarĩ na mbeca, na nĩo aingĩ marahũthĩra ndawa cia kũrebia, na njũragano ikĩhanĩka arũme nĩo makoragwo marĩ aingĩ. Kũigua nginya mũthee nĩ maraiguithanĩria na mũtumia nĩguo thomithia mũirĩtu rĩ, nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno. Arũme rĩ, nĩ gũte rĩu nĩ aya arebi aya, no tũtirenda kũ address atĩrĩrĩ, maranyua nĩkĩ? Anake aya nĩkĩ nĩkĩ maretha? Nĩ comfort ĩrĩkũ ĩno maretha thĩinĩ wa njohi? Hau nĩho thĩna ũtaratarĩrio, kana bangi-inĩ icio kana ndawa-inĩ icio cia kũrebia. Rĩu rĩ, mbara ĩrĩa rĩu ningĩ tũgũcoka tũcoke ho rĩ, actually it has already begun, nĩ yanjĩtie, nĩ kwanjia rĩu kũinua mũndũrũme, tondũ rĩu rĩ, airĩtu aya empowered makũrire, mathiĩ university, mathoma, magĩa mawĩra mega, matirĩ a kũmahikia. Kwa hivyo lazima tupate viongozi wetu haswa wa kiume, na hii ni challenge tunawapatia kama FIDA na makundi ya kina mama, kuanzia viongozi wetu wakuu watafute mbinu na mikakati ya kuongea na yule mtoto wa kiume, sababu ako na shida na anataka kueleweka, anataka nafasi ya kujisema na apatiwe nafasi ya kujikimu kimaisha, ili asione ya kwamba mwishowe kile ambacho chamfanya kuwa mwanaume hana chochote cha kuonyesha. Ataramu a maũndũ ma mĩikarĩre marauga kĩhoto na thayũ wa mũndũrũme ciaga kũmũrĩkwo na ihenya icokererio, itanya rĩa ũiganania wa arũme na atumia rĩtigakorwo rĩrĩ rĩa umithio o wothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.